no ngoro cianyu no nginya ciheane biũ kũrĩ Jehova Ngai witũ, mũtũũrage kũringana na kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, na mwathĩkagĩre maathani make o ta ũrĩa kũrĩ rĩu. Rekei tũhoe. Nĩtũgũgũtĩĩa mũthamaki mwene hinya wothe, na tũgakenera mahinda marĩa ũtwamũrĩire tũkũigue, o we mũgambo waku ũrĩ wa hinya na wa magegania. Ngoro citũ nĩ ikwĩheana igũthikĩrĩrie, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũmũgeithia na ngamwamũkĩra rũciinĩ rwega mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa arĩ we mũmbi witũ, na ũrĩa ũtũhete mũrũ wake wa mũmwe nĩ ũndũ wa ũhonokio witũ. Ngahoya tũmũtegere matũ maitũ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa mbuku ya Samueli wa kerĩ 15 gwanja mũhari wa 13 kinya wa 23. Na rĩrĩ, hagĩũka mũndũ ũmwe watũmĩtwo kũrĩ Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, ngoro cia andũ othe a Isiraeli irũmĩrĩire Absalom. Hĩndĩ ĩyo Daudi akĩĩra anene ake othe arĩa arĩ nao Jerusalemu atĩrĩ, ũkai, no nginya tũũre, kwaga ũguo gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkũhonoka kũũragwo nĩ Abisalomu. No nginya tũthiĩ oro rĩu, kana Abisalomu oke narua atũkorerere, atũhovanĩrie na atwanange, na ahũre itũũra rĩrĩ inene na rũhiũ rwa njora. Nao anene a mũthamaki makĩmũcokeria atĩrĩ, ndungata ciaku nĩciĩharĩirie gwĩka ũndũ o wothe ũrĩa mũthamaki mwathi witũ angĩthuura wĩkwo. Nake mũthamaki akiumagara arũmĩrĩirwo nĩ andũ a nyũmba yake yothe, no agĩtiga thuriya 10 cia kũmenyerera nyũmba ya mũthamaki. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki akiumagara arũmĩrĩirwo nĩ andũ acio othe, magĩthiĩ handũ haraya makĩrũgama ho. Nao andũ ake othe makĩmũhĩtũka, hamwe na Akerethi othe na Aperethi na Agiti othe 600 arĩa matwaranĩtwe hamwe nake kuma Gathu, makĩhĩtũka magĩthiĩ mbere ya mũthamaki. Mũthamaki akĩũria Itai ũrĩa Mũgiti atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩgũtũma ũthiĩ hamwe na ithuĩ? Coka ũikare hamwe na mũthamaki Abisalomu. We ũrĩ mũndũ wa kũngĩ, mũndũ ũthamĩte akoima bũrũri wake. Ũrokire o ira, ingĩgwĩtĩkĩria atĩa wambĩrĩrie kũrũra na ithuĩ o rĩrĩa itaramenya kũrĩa ndĩrathiĩ? Hũndũka, woe andũ a bũrũri wanyu ũcoke nao, naguo ũtugi na wĩhokeku iroikara hamwe nawe. No Itai agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o ta ũrĩa we mũthamaki mwathi wakwa atũũraga muoyo, harĩa hothe mũthamaki mwathi wakwa angĩkorwo arĩ, o na kũngĩkorwo nĩ gũtũũra muoyo kana gũkua, hau noho ndungata yaku ĩgũkorwo ĩrĩ. Nake Daudi akĩĩra Itai atĩrĩrĩ, thiĩ na mbere ũthiĩ ũhĩtũke. Nĩ ũndũ ũcio Itai ũrĩa Mũgiti agĩthiĩ ahĩtũkĩte hamwe na andũ ake othe na andũ a nyũmba yake arĩa marĩ hamwe nake. Nao andũ othe a bũrũri ũcio makĩrĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa andũ acio othe mahĩtũkaga. Mũthamaki onake akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa karũĩ ga Kidron,
nao andũ othe magĩthiĩ merekeire werũ-inĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Luka 9 ngwanja mũhari wa 57 kinya wa 62. Rĩrĩa mathiaga na njĩra, mũndũ ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, nĩndĩkũrũmagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, we nĩ irĩ na marima na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ irĩ na itara, no rĩrĩ mũrũ wa mũndũ ndarĩ handũ angĩigĩrĩra mũtwe wake. Akĩĩra mũndũ ũngĩ atĩrĩ, nũmĩrĩra. No mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, reka nyambe thiĩ ngathike baba. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, reke arĩa akuũ mathike akuũ ao ene, nowe thiĩ ũkahunjie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na mũndũ ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, nĩngũkũrũmĩrĩra, no reke nyambe thiĩ ngoigĩre andũ aitũ ũhoro. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũnyitaga mũraũ na guoko gwake na agacoka kũrora na thutha wagĩrĩirwo gũtungata ũthamaki wa Ngai. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa gwĩkĩra hinya matua maitũ harĩ gũtungata na kwĩyamũrĩra Ngai. Nĩ honoketio nĩ Mwathani mahinda ma mega ma rũcinĩ, na tha cia Ngai nĩ cihumbĩrĩte na no anjĩkĩrĩte hinya ũhoro-inĩ wa kũmũtungata na kũmwĩyamũrĩra. Thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa twambĩrĩire narĩo ithoma rĩa mbere kuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa kerĩ 15 kwanjia mũhari wa 13. Nĩ mahinda marĩa Daudi ahobanĩirio nĩ mũrũ wake ũgwĩtwo Absalom. Ahũthĩrĩte wara mũingĩ mũno, nĩ ahotete kũgarũra ngoro cia andũ a Isiraeli igathama kuma kũrĩ ithe na ikona nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmatongoria. Na rĩrĩa Daudi akinyĩrĩirio ndũmĩrĩri ĩno Jerusalem, na ũrĩa na kuma matũũra marĩa Absalom arĩ, agĩkorwo nĩ agĩa na guoya na kũmenya atĩ Absalom nĩ mũndũ ũngĩgera ngero nene mũno, na akĩĩra andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, arĩa marĩ hakuhĩ nake, meharĩrie nĩgetha more matanahobanĩrio nĩ Absalom. Na ũyũ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ mũno, nĩ tũkuona ona makĩrĩrĩrwo mũno nĩ andũ angĩ matahotire gũtwarana nao. Daudi agĩtongoria andũ aya nginya karũĩ-inĩ ga Kidron, na akinya haha akĩreka andũ aya mahĩtũke na akĩhana thutha wao, na nĩ ameroragĩra magĩkĩra karũĩ-inĩ gaka. Hihi ũndũ ũmwe warĩ meciria-inĩ make mũno nĩ kuona andũ arĩa matanamũgarũrũka, andũ arĩa meharĩirie kuona mathĩna hamwe nake. Na he mũndũ ũmwe wamũhutirie mũno ũgwĩtwo Itai Mũgiti,
nĩ mũndũ woimĩte mĩhĩrĩga-inĩ ya Filisti na agatua itua rĩa gũkorwo mwena-inĩ wa Daudi. Na rĩrĩa Daudi amuonire, akĩmũũria nĩ gĩgũtũma ũthiĩ hamwe na ithuĩ? Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũtwarane hamwe na ithuĩ? We wĩ mũndũ ũthamĩte ũkoima bũrũri wake, ũrokire ira, ingĩgwĩtĩkĩria atĩa wambie kũrũra hamwe na ithuĩ o rĩrĩa itaramenya kũrĩa ndĩrathiĩ? Hũndũka woe andũ a bũrũri wanyu ũcoke nao. Na akĩmũhoera ũtugi na wĩhokeku wa Jehova itwarane nake, tondũ nĩamũiguagĩra tha, ona ndonaga ta harĩ kĩhoto gĩothe kĩa ita mũgiti gũkorwo akĩrũmanĩrĩra nake mahinda marĩa atamenyaga nĩ ũndũ ũrĩkũ mwetereire mbere yake akĩũra. No Itai agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mũthamaki witũ ũtũũraga muoyo, harĩa hothe mũthamaki wakwa rĩkorwo arĩ, ona kũngĩkorwo nĩ gũtũũra muoyo kana nĩ gũkua, hau noho ndungata yaku ĩgũkorwo ĩrĩ. Harĩa mũthamaki egũkorwo arĩ, ona angĩkorwo nĩ gũkua kana nĩ gũtũũra muoyo, hau nĩho ndungata yaku ĩgũkorwo ĩrĩ. Daudi mahinda make ma thayũ na mahinda marĩa ahotanaga mbara-inĩ, ena ngumo nene na igweta inene mũno, nĩakoragwo athiũrũrũkĩirio nĩ andũ aingĩ mũno, makarĩanĩra nake, magakenanĩra nake. No rĩrĩ rĩarĩ ihinda rĩa ũru, ihinda rĩa gũkĩrĩrwo, ihinda rĩa thirikari kũgarũrwo, ihinda iritũ mũno, na nĩ andũ anini mũno arĩa matagarũrũkĩte na meharĩirie gũtwarana nake ihinda rĩrĩ arora, ataramenya nĩkĩ kĩmwetereire. Na nĩkĩ arorire mũndũ ũyũ wa ndũrĩrĩ, mũndũ mũgeni, ona mwĩraga githĩ ndũrokirio ira, kuma woka ti tene, rĩu watua matua ma gũtwarana na ithuĩ nĩkĩ? Nduoya andũ aku ũcoke wĩiguithanie na Abusalomu. Nowe akĩmũcokeria, o ta ũrĩa Ngai Jehova atũũraga muoyo, na ta ũrĩa we ũtũũraga muoyo ta mũthamaki, harĩa hothe mũthamaki arĩkorwo, either nĩ gĩkuũ-inĩ kana either nĩ gũtũũra muoyo kana nĩ gĩkuũ-inĩ, hau nĩho ndungata yaku, hau nĩho niĩ ndĩkorwo. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kwambatĩria, stepping up, ũhoro witũ wa matua ma gũtungata Ngai, kũmũrũmĩrĩra na kũmwĩamũrĩra, no tũhotwo mũno nĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Itai, ũyũ mũgiti,
Ũrĩa twĩkire mwĩhokeku mũno. O rĩrĩa andũ arĩa angĩ meheraga na makeherera mũthamaki ihinda rĩngĩ rĩake rĩa ũru na rĩa moritũ. Nowe akiuga nĩndĩharĩirie kuona nawe maũndũ marĩa ũkuona, me mega kana me moru, nĩngũtwarana nawe. Hĩndĩ ĩno mahinda maya ndungata ĩno ĩrarũmĩrĩra Daudi, hatiarĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩothe atĩ kwĩ ũndũ mwega ũmwetereire kana kĩndũ ekwĩgĩra nakĩo. Rĩrĩa athamaki maratonya ũnene-inĩ, rĩrĩa ũthamaki ũratonya, andũ aingĩ nĩ marũmagĩrĩra, no matirũmagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Nĩ maũndũ marĩa mekũgunĩka namo rĩrĩa ũthamaki fulani watonya ũnene-inĩ. No mũndũ ũyũ gwĩtwo Itai Mũgiti ndamũrũmagĩrĩra tondũ kũrĩ ũndũ akũgĩa naguo, no nĩ aiyũirwo nĩ wendo wa mũthamaki, akeyamũra, agatua itua, akeheana, agakorwo aneanĩte muoyo wake na mũtũrĩre wake, o ũrĩa mũthamaki arĩona niĩ nĩguo ndĩharĩirie kuona. Itua ta rĩrĩ nĩ itua rĩa bata mũno kwĩ mũndũ ũrũmĩrĩire Ngai, kwĩ mũndũ ũratungata Ngai, kwĩ mũndũ wĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ, kwĩ mũndũ wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, kwĩ mũndũ umbũrĩte ũhonokio thĩinĩ wa Kristo Jesu, atĩ maũndũ mothe mega kana moru mũno ingĩona nĩ ũndũ wa ũrĩa njĩtĩkĩtie, nĩndĩharĩirie kũmagerera nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ nduĩte. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩtuonaga mbica njũru ya ũrĩa andũ magarũrũkanaga makĩria hĩndĩ ya ithurano. Andũ tũkoragwo twĩcirĩtie nĩ menda-inĩ mũno thĩinĩ wa politics cia Kenya, nĩ irĩ betrayal, gũkunyanĩra, kũgarũrũkana. Mũndũ eciria mwena ũyũ nĩguo ngũteithĩka mũno, ndaririkanaga irĩko na ndaririkanaga matua make. Maũndũ macio mothe marĩa tũngĩona kuma maũndũ-inĩ ma siasa ma bũrũri ũyũ nĩ kĩonereria kĩũru kĩa mũndũ kwĩhokeka, kĩa matua ma mũndũ, tondũ tũtionaga ta kũrĩ ũndũ andũ acio mamũrĩte. Nĩ ũndũ ũyũ nĩguo nũmagĩrĩra, ngĩgũaga kana ngĩhĩtũkaga, ũũ nĩguo njĩtĩkĩtie. Ngũhĩtũka njĩtĩkĩtie ũũ na ngũgwa njĩtĩkĩtie ũũ. No ũndũ ũrĩa wĩheanĩte ciĩtagwo ideologies. System ya mũranĩre wa thirikari ĩrĩa njĩtĩkanĩtie nayo nĩ ĩno. Ideology iria njĩtĩkanĩtie nĩ ici. Kana nĩtũrahota kana tũtirahota, maũndũ macio tũtimonaga bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na ngoro ta ĩno ĩngĩtonya nyũmba-inĩ ya Ngai, ona ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, no gũkorwo gwĩ kũru mũno,
Tondũ kanitha no ĩtuĩke ya mahinda marĩa mega, no marĩa moru, maritũ, mena maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩheana na kwĩamũra, tũkorwo tũtingĩhota gwĩka ũguo. Thĩinĩ wa kĩonereria kĩega kĩa itai, ũyũ mũgiti nĩ atĩ nĩeharĩirie kuona maũndũ mothe. Niĩ o ũrĩa ũkuona nĩguo ndĩharĩirie kuona. Ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai na gũtua matua ma kũmũrũmĩrĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũtindĩkĩrĩirio nĩ wendo, ti ũndũ ũngĩ o wothe, ti kĩrĩa tũkũgĩa nakĩo, no nĩ wendo. Tondũ mahinda maya gũtiarĩ kĩĩrĩgĩrĩro ona kĩnini gĩa gũtũma mũndũ ũgwĩtwo Itai ecirie nĩ egũteithĩka nĩ ũndũ wa Daudi. Hatiarĩ kĩĩrĩgĩrĩro ona kĩmwe ta kĩu kĩrĩa ngĩagĩire nakĩo oige ndĩreka ũũ nĩ ũndũ wa gũteithĩka kũrĩa ngũteithĩka nakuo. Ekaga ũguo atindĩkĩrĩirio nĩ wendo, gũtungata, kwĩyamũrĩra Ngai, kũrũmĩrĩra Ngai, gũtua matua marũmu, kwĩheana kwĩ Ngai, kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũtindĩkĩrĩirio nĩ ũrĩa twendete Ngai. Twakorwo nĩ kũhoya, twakorwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, maũndũ macio tũkĩmeka tigetha tuoneke, tigetha tũkorwo kũrĩ ũndũ ũratũnyitithanagia na gĩkundi fulani. Maũndũ marĩa mothe twĩkaga magĩrĩirwo nĩ gũtindĩkĩrĩrio nĩ kwenda Ngai na kũmenyana nake mũno makĩria. Thĩinĩ wa mĩtugo ĩrĩa tũgĩaga nayo ya mwĩkĩre wa maũndũ, gĩtũmi kĩayo kĩnene gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, kũhoya, gũthoma kiugo, kũina, kũgoca, maũndũ mothe maitũ magĩrĩirwo nĩ kuma na kũu thĩinĩ, hinya-inĩ wa wendo ũrĩa twendete Ngai naguo. Tũkaigua to rĩrĩa kwĩ gĩkeno ona rĩrĩa kwĩ moritũ, ithuĩ tũrĩ a Ngai. This is where we belong. Haha nĩho haitũ. Gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, ithuĩ tũrĩ a Ngai. Na nĩkĩo kũmũtungata gwitũ, nĩ kũmũtungata tũmwĩamũrĩire, twĩheanĩte na tũtuĩte matua. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa atungataga, tũthomire thĩinĩ wa Luka 9 kuma mũhari wa 57 atĩ rĩrĩa athiaga na njĩra, mũndũ ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, nĩndĩkũrũmagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, mbwe nĩ irĩ na marima na nyoni cia rĩera-inĩ irĩ na itara, no rĩrĩ mũndũ wa mũndũ ndarĩ na handũ angĩigĩrĩra mũtwe. Hihi mũndũ ũyũ onete ciama, akaigua ũrĩa Jesu ararutana, na akona niĩ nĩngũkorwo nake. No Jesu akĩmwĩra nĩ harĩ mwena ũngĩ wa ũtungata, kwĩ hĩndĩ kũritũhaga, to mwena ũyũ wa maũndũ marĩa mega. Mũrũ wa mũndũ
ndarĩ na ha kũiga mũtwe. Kwĩ maũndũ maingĩ maritũ makoragwo manũmĩrĩire. Ndũkone hinya, ndũkone onene, ndũkone ciama, ndũkone gũthiũrũrũkĩrio nĩ andũ. Kwĩ maũndũ ngĩ maritũ ngeragĩra rĩrĩa ngũhingia ũtungata ũyũ wakwa. Kwĩ maũndũ maritũ, kwĩ maruo matwaranĩte na ũtungata. Hihi nĩ ũkũmeyoera? To maũndũ maya megorona, nĩ kũrĩ maruo ma niĩ kũhinga ũtungata wakwa. Are you ready to face them? O thĩinĩ wa mũhari wa 59 agĩcemania na mũndũ ũngĩ akĩmwĩra, nũmĩrĩra. No mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, reke nyambe thiĩ ngathike baba. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, reke arĩa akuũ mathikage akuĩ ao ene, no we thiĩ ũkahunjie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Hihi ũrĩa mũndũ ũyũ oigĩte nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka mũno, wĩna kĩhoto na mũndũ mungwana, nyambe ngathike baba, njoke njũke ngũrũmĩrĩre. Akiuga ũguo, Jesu akĩmwĩra, reke akuũ mathike akuĩ ao. Gũtungata kũrũmĩrĩra Ngai gũkaga igũrũ wa ihoto njega mũno cingĩtĩkĩrĩka. Gũtungata kũrũmĩrĩra kwĩhokeka he Ngai gũkaga igũrũ rĩa ihoto ingĩ nyingĩ mũno mũndũ angĩenda gũciheana. Gĩtũmi kĩrĩa kĩgiririe wĩke ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ihoto icio imwe nĩ njega mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩcikararia. Ũmũndũ-inĩ witũ mũndũ kwambagĩrĩra gũthika ithe. Maũndũ macio mothe mena kĩhoto makĩiguĩka. No gũtungata Ngai gũkoragwo, it overrides every reason, every philosophy. Gwakorwo kwĩ igũrũ mũno, gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũtindĩkĩrĩirio nĩ wendo wa kũrũmĩrĩra na gũtungata Ngai. Nĩkĩo Jesu amwĩrire, reke arĩa akuũ mathikie akuĩ ao. Tũkerwo mũndũ ũngĩ, nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, nĩngũkũrũmĩrĩra, no reke nyambe thiĩ ngoigĩre andũ aitũ ũhoro. Ona gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩega mũno. No Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũnyitaga mũraũ na guoko gwake agacoka kũrora na thutha. Wagĩrĩire gũtungata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũnyitaga mũraũ akanjia kũrora na thutha. Wagĩrĩirwo gũtungata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Haha nĩ ũhoro wa gũkorwo mũndũ ena ngoro ĩmwe na meciria mamwe na itua rĩmwe na kwĩamũrĩra ũndũ ũmwe ũrĩa mwega mũno. Nĩ kũrora ngũrora na mĩena kana nĩ kũrĩma ngũrĩma.
nĩ goikara ngĩhũgũraga kana nĩ kũrũmia itua rĩrĩa ndĩreka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩrĩ hihi andũ aya atatũ, mũndũ wendete maũndũ macio gũtungata in every comfort, thĩinĩ wa kũiganĩra, harĩa hothe ũrĩthiaga nĩ ndĩkũrũmagĩrĩra. Ona nĩ kũrĩ andũ angĩ matungataga out of convenience, ũgacĩru-inĩ wao. Reke nyambe thiĩ ngathike baba, nĩ ngũka. Nĩ kũrĩ andũ angĩ matungataga mena ihoto nyingĩ mũno, no tungata wao hotomagio nĩ ihoto nyingĩ mũno. Kwĩyaria, kũiguĩkaga nĩ mũndũ o wothe, no gũtirekaga tũtuĩke kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka thĩinĩ wa Ngai. Maya nĩ mahinda ma kwambatĩria ũhoro wa matua maitũ ma gũtungata Ngai, no ũhoro wa kũmarũmia kũna. Hĩndĩ ĩyo tũngĩka ũguo, no tũtuĩke ta mũndũ ũgwĩtwo Itai Mũgiti, ũrĩa woigire o harĩa ũrĩkorwo gĩkuũ-inĩ kana ũhoro wa gũtũũra muoyo, niĩ nĩ ngũkorwo hamwe nawe. Mũndũ ũtungataga na itua rĩmwe kanitha-inĩ, rĩrĩa andũ maiyũrĩtwo nĩ ũhoro ũyũ wa kwĩyamũra na gũtungata na itua rĩmwe, gũtikoragwo na andũ a kwĩrorera. O mũndũ akoragwo agĩka ũndũ. Mũndũ atuĩte itua rĩa kwĩheana na kwĩyamũra, gũtirĩ eroreri, gũtirĩ andũ a kugĩrĩria. Andũ othe arĩa mena wendo mũnene wa Ngai, maiyũrĩrĩirwo nĩ Roho Mũtheru, maretha kamweke ga kũnyita handũ thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ, matieroragĩra. O mũndũ nĩ aiguaga ena handũ hake, mũnini kana mũnene, ena kaũndũ areka nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ aratũma ũthamaki wa Ngai ũthiĩ na mbere. Na maũndũ marĩa mothe tũreka matindĩkĩrĩirio nĩ wendo na kwĩyamũra kũrĩa twĩyamũrĩire Ngai, tũkamwĩra tũkĩona wega ona kana tũkĩona ũru, ithuĩ twĩ hamwe nawe. O thĩinĩ wa gĩcigo kĩngĩ, thĩinĩ wa Luka 10 kuuma mweri wa 25 kinya 28, na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe mũrutani ũmwe wa watho nĩ arũgamire nĩguo agerie Jesũ, akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo ngagaya muoyo wa tene na tene? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ? Wee kaĩ ũthomaga atĩa? Mũndũ ũcio akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, endaga Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe na meciria maku mothe, na endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu
o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩwacokia wega, ĩkaga ũguo na nĩũgatũũra muoyo. Nĩwacokia wega, ĩkaga ũũ na nĩũgatũũra muoyo. Kwĩheana, kwĩamũra, ngoro, mwĩrĩ, meciria na hinya wothe werekereirio harĩ kwenda Ngai. Kũu nĩkuo kwĩamũra, ĩkaga ũguo na nĩũgatũũra muoyo. Tungata andũ arĩa angĩ ũgĩtungataga Ngai na wendo. Mũndũ ũcio wa itũũra rĩaku mũtungate na wendo, wĩamũrĩire Ngai, ũtarĩ kĩguni ũretha, nĩũgatũũra muoyo. Ĩkaga ũguo, o ũguo wathoma, ũguo woiga, ũguo taũkĩirwo nĩ ciugo icio, na nĩũgatũũra muoyo. Njokere o rĩngĩ. Kwĩamũrĩra Ngai, gũtungata Ngai, maũndũ macio mothe meriri mũno angĩkorwo kĩrĩa kĩmatindĩkĩrĩirie nĩ wendo. Maũndũ marĩa tũgĩa namo ma gũthoma kiugo, ma gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, ma kũhunjia, ma kũina, ma mawĩra mothe ma nyũmba-inĩ ya Ngai, mangĩtindĩkĩrĩrio nĩ wendo, noguo matuĩkaga magongona metĩkĩrĩku mbere-inĩ ya Ngai. Andũ othe mangĩamũra matindĩkĩrĩirio nĩ wendo, kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na handũ ha kũrutĩra wĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Jesu we mwene nĩakoragwo erĩgĩrĩire kuma kũrĩ ithuĩ kwĩamũra gũkũ kwa mwanya. Mũthamaki harĩa ũrĩkorwo, gĩkuũ-inĩ kana muoyo-inĩ, hau nĩho naniĩ ndĩkorwo. Kwĩamũra Ngai kũna kwĩheana kũrĩ ũcio tũgũrĩte na tũrutĩire thogora. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia mũndũ aigue, ngwenda gũkinyũkia thĩ igũrũ wa harĩa ndungatagĩra Ngai. Ũrĩa njĩkaga maũndũ, I need to step up. Nĩ ngwenda gũkinyũkia ikinya rĩa na igũrũ, nduĩke niĩ, ona niĩ no hote kwaria no camba, gwĩ kwega, gwĩ kũũru, harĩa Mwathani wakwa arĩ, hau nĩho ndĩ. Ũndũ-inĩ o wothe ingĩgerera, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wakwa na kwĩamũrĩra Ngai, ũkĩonekaga wĩ mwega kana wĩ mũritũ, hau nĩho niĩ ndĩ, tondũ nĩho Mwathani wakwa arĩ. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia ikinya rĩa na mbere ũhoro-inĩ wa kwĩamũra, kwĩheana, gũtungata, ona kwenda Ngai. Rekei thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku, ona kiugo gĩaku kĩega mũno gĩa gũtũririkania atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia na mbere, ona kwambatĩria, kwĩamũra, kwĩheana, kwĩruta gwitũ nĩ ũndũ wa ũthamaki waku. Tũteithie twage ihoto ciothe, twĩigue gũkwenda, kwenda gũgũtungata, kwĩ igũrũ rĩa ihoto ciothe iria tũngĩrũgamia, tũkũrũmĩrĩre harĩa hothe ũrĩ, nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke akinyanĩru maũndũ-inĩ ma ũthamaki waku. Tũcokerie ngatho na twakũgatha
Ni ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mũrathimo nĩ Ngai. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.